Jehova Ngai munene wa ita, we uturaga muoyo ritwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ ona gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ, nowe wika Jehova Ngai ũbatiĩ kwambarario. Wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Jehova Ngai nĩ twakwambararia na twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũragũthathaia Jehova Ngai tũkiuga wĩ mũtheru, wĩ mũtugi Jehova Ngai, hinya wothe na riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Nũngĩhananio nawe Jehova Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa. Nũngĩhananio na hinya waku Jehova Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa. Nĩ guoko gwaku Jehova Ngai gũtũkinyĩtie haha, nĩ hinya waku Ngai mwathani watwarahũra. Nĩwe Jehova Ngai watũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo. Nĩ twagĩkũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ tũkiuga wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũringaga ciama, we uragia mbura nginya iria-inĩ, we ũtemaga njĩra iria-inĩ mwathani, we ũtuthũraga ithima werũ-inĩ. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Ngai mũtũra muoyo tũcũthagĩrĩria na maitho maku. We Ngai ũtoĩ nduma kana ũtheri kana irima kana gĩkuũ, ũgĩũka kũrathima andũ aku. Nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ũgoci wothe Ngai we ũtũraga muoyo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagũthathaia Ngai, twagũkumia Ngai na twakũnenehia. Kĩamũkĩra igongona rĩrĩ mwathani twarehe mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme kayũka mũingĩ, ngoro citũ inyehenjekete na ikanyiha mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũmenya na gũkũrana atĩ ti hinya witũ kana kwĩrutanĩria gwitũ, ĩndĩ nĩ tha ciaku Jehova Ngai tũmĩte tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai na ndakũnenehia, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Amũkĩra ũgoci ũyũ tuka kũrehe mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngũkũgoca mwathani we ũtũraga muoyo, we warutire mũrũguo Jesu Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Nĩ ngũkwambararia na ngũtĩe na ngũkumie nĩ tondũ we wĩ Ngai. We nĩ ũrĩ matu, nĩ wĩiguaga hĩndĩ ciothe twagũkaĩra Baba, nĩ wĩiguaga mahoya maitũ na ũgatũhingĩria. Jehova Ngai nĩ ndĩragũtĩĩa na ngakũgoca na ngakũnenehia nĩ tondũ rĩrĩa mwathani ndanagũkaĩra mwathani nĩ ũhonokagia. Hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai ndanakũrĩrĩra Baba nĩ ũnjiguaga. Nĩ ndakũgoca Jehova Ngai we ũtũraga muoyo nĩ tondũ gũkorwo ndĩ muoyo rũcinĩ rũrũ nĩ hinya waku. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũinamĩrĩra ngiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ hinya waku Ngai ũnginyĩtie haha. Niĩ na mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ tuoga kũrehe igongona rĩrĩ rĩa ũgoci na gũthathaia. Mũrungu tũkiuga atĩ we nĩwe ũbatiĩ gũtĩĩo na kwambarario nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ, nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ ona cia maĩ-inĩ. Jehova Ngai gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire kwambarario tiga we mwene hinya wothe. Jehova Ngai we wathanaga igũrũ na ũgathana thĩ na rungu rwa thĩ. Nĩ twagũthathaia na twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We Jehova Ngai nĩ ũtũhonoketie maũru-inĩ maingĩ. Jehova Ngai nĩ ũtũhonoketie mogwati-inĩ maingĩ. Jehova Ngai nĩ ũtũhonoketie mĩrimũ-inĩ na ikuũ-inĩ. Jehova Ngai nĩ watũhete muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũthathaia na twakũgoca mũthamaki wa athamaki. Nĩwe Jehova Ngai ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩwe ũgirĩtie tũkue rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagĩgũtĩĩa Ngai na twakũnenehia. Nĩ wega mwathani Ngai wakwa. Jehova Ngai ona rĩrĩa ndanagũkaĩra, rĩrĩa twanagwĩta mwathani, rĩrĩa twanakũrĩrĩra, wanatũtũmĩra ũteithio waku. Jehova Ngai ũgĩtũhonokia kumana na maũru na mĩtino. Jehova Ngai ũgĩtũhonokia kumana na maũru. Twagũkaĩire Jehova nawe ũgĩtũigua. Twagũkaĩire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ irima-inĩ, Jehova Ngai ũgĩtũteithia. Nĩ twakũgoca Ngai na twakwambararia. Tũrakwanĩrĩra mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Mwathani we nĩwe warutire muoyo wakwa kuma kwa arĩa akuũ, ona ũkĩhonokia rĩrĩa nderekeire mbĩrĩra-inĩ. Jehova rĩrĩa ndohetwo nĩ mehia, rĩrĩa ndohetwo na mĩnyororo yakwa ngoma, ndoretio gĩkuũ-inĩ, Jehova Ngai ũkĩhonokia muoyo wakwa. Githĩ tiwe Jehova Ngai watharire ũkĩnduta mĩnyamaro-inĩ mwathani, ũkĩnduta moko-inĩ na gĩterenge kĩa ũrĩa mũũru, ũkĩndũgamia mwathani na ũkĩhonokia. Nĩ ndĩ mũira atĩ we wĩ Ngai, guoko gwaku nĩ kũrĩ hinya na nĩ kũrĩ ũhoti, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga mwathani.
nikio Ngai turakuinira nyimbo ciaku kugoca rucine rwa umuthi ni tondu ni tukwihokete turakuinira nyimbo cia gukwambararia rucine rwa umuthi ni tondu ni tugwitikitie Mwathani we niwe uteithio witu we niwe kiririgo gitu we Jehova Ngai we niwe uturugamagia na niwe utukinyitie haha ni turakuinira nyimbo cia gukugoca Jehova Ngai tunyitaniire na muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi ni turagucokeria ritwa riaku ngatho ritwa riaku ni itheru ritwa riaku ni inene na hindi ria twatengerera ritwa riaku Jehova Ngai ni tuhonokaga ni tondu marakara maku Ngai no mahinda inini utugi waku Jehova Ngai uikaranagia na mundu matuko mothe naguo muoyo witu Mwathani mundu ona ariku Mwathani ni ukoragwo hamwe na ithui ni tondu mundu no arariakirira Jehova Ngai no rucine Mwathani agokira akenete Jehova Ngai ni njui kwina kiriro tugereire Mwathani no rucine rwa umuthi ni utuhete gikeno ni utumite twarahuke turi akenu ni utumite twarahuke twina mwihoko ni twagutia Ngai na twakwambararia rucine rwa umuthi gutire Ngai uhana tawe wega waku Mwathani utumenyereire Jehova Ngai no gaturugamia ta kirima no gacoka Mwathani ugatuhitha no gatuiga Mwathani moko-ini maku twanagukaira Ngai twi mathina-ini no gatuteithia ni wega Ngai ni tondu ni weheretie gikuo gitu Jehova Ngai ugatuhe muoyo ni wega ni tondu umithio ni wiha umithio waku Mwathani ni ututeithĩtie no gaturugamia ritwa rĩaku rĩrogocwo Jehova ni utuiguaga Ngai no gatukinyiria wega waku riu rucini rwa umuthi Jehova Ngai ni utumite gucakaya gwitu gutuike gikeno ugatuhereria kieha Mwathani ugatuhumba na nduruhi niguo tukugocage Jehova Ngai na nigetha tukombagararagie ritwa rĩaku rĩrogocwo ni wagĩrĩire Ngai riu twanyiha maguru-ini maku rucini rwa umuthi tukiambĩrĩria tabarĩra ĩno tukihoya gutherio niwe Jehova Ngai we uturaga muoyo tukihoya Jehova Ngai kuhumbirwo mehia maitu ni thakame ya Jesu na gutherio thakame ĩrĩa maundu mega gukira thakame ya Abili nio turaria rucini rwa umuthi nigetha tutherie nie na muthikiriria wa Kameme kayo ka muingi ritwa rĩaku Ngai rĩrogocwo gutire Ngai ungi uhana tawe we mutheru Ngai we mutheru Jehova receive all the praise and honor Lord you are worthy Jesus ni wagĩrĩire Mwathani it's all about you Jesus tuoka gukwambararia Jesu tutinoka kwambararia mundu tutinoka kwaria iguru ria kindu kingi no tuoka kwambararia bendera yaku Jesu we uthamakaga no gutura uthamakaga ritwa rĩaku rĩrogocwo twagigutia Ngai rucini rwa umuthi tugithi kwambiriria tabarĩra no Mwathani kuri mundu uranjindorera na mathina ni kuri mundu urathikiriria Jehova ngoro yake inditu ni tondu wa moritu na menyamaro Ngai we wana tuhonokia no gutuhonokio no umuthi we wana tuhanda no gutuhanda no umuthi we wana turuirira Ngai ona kyo muruirire we Jehova Ngai wana tuhonie honio cio urathikiririe murwaru mukinyirie hinya waku Ngai uria utumaga mundu arugame ringi Jehova Ngai ndaguthaitha ndukareke tuthere turugamie no tuhande twakuhoya ni riu Ngai ni wega ni tondu wa hinya waku Ngai uria urehaga thayo na gikeno thiini wa miturire itu urocenjeria ucio urarira no agacakaya umuhe rwimbo rwa gikeno Mwathani uromurugamia Jehova Ngai ta kirima thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Mwathani ni undu wa utugi waku ni wega Ngai ni tondu ni wikite maundu manene twina ngatho Jehova Ngai ni tuonete wihokeku waku ni turaumbura na tukauga ati tiga ni we Jehova Ngai ukoretwo mwena witu tiga ni tha ciaku ikoretwo cinjerwo rucini tiga ni we Ngai ukoretwo tuhandite Mwathani tiga ni we riria Ngai twagukaira tuiguaga tutingionekanite muthenya wa umuthi gutiri undu tungikigathira gutiri undu tungihurira githuri ni tondu kiria giothe twina kio uria wothe tuhana ni Jehova ni wo tutuite Jehova Ngai ona ithuene turia wira wa moko maku niwe utumbite Jehova tukugocithagie ciega ciothe twinacio ni wo utumbite Mwathani niwe Ngai utumenyereire gutire Ngai ungi uhana tawe amukira ugoci wothe mutura muoyo amukira ugoci wothe Ngai we uturaga muoyo ni wega ni undu wa tha ciaku Ngai thank you because of your love turathathaia Ngai rucini rwa umuthi tukimwira gutiri uhana take gutiri wa kuringithanio na Ngai ni ngwenda unyitanire nanie kuria guothe urathikiriria Kameme nigetha twambiririe guthathaia Ngai gutira makania situation iri uri ni ngwenda wambararie mugambo wambiririe kugoca Ngai gitanda-ini kiu uratuthikiriria uri ni ngwenda wambararie mugambo na ngoro yaku wire Ngai gutiri uhana tawe ndungiringithanio gutira makania maria ndiragerera ni tondu ona moritu mothe tungikorwo twinamo Ngai witu no ahote
ahote gutuhonokia. Maundu maria Ngai atwikire ni manene. Muthikiriria, thie na mbere guthathaia Ngai. Just continue to worship the Lord this morning. Thie na mbere guthathaia Jehova Ngai kiroko kia umuthi. Hingura ngoro yaku, ambiriria kwaria na Baba, ambiriria kwaria na Mukumbi ucio oi maria uragerera, ucio kui na maritwa maku. Oi ndukagocce Ngai rucini rwa umuthi, ndukareke kindu ona kimwe gukugiririe. Wambararie ritwa ria Jehova, umugocce na umuinire, ni tondu miri no itu no irikinya handu ibuthe, no irikinya handu ithire, no indi kiria githainie witu ni gigutura tene na tene. Ni tukwirireirie Mwathani, ukawionanie muturire-ini witu. We worship you, Lord. Mwanadamu hawezi kuponya, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Huyu Mungu wa ajabu jamani. Ni Ngai ndũngĩhananio na kĩndũ kĩngĩ, ndũngĩhananio ona Ngai ingĩ, nĩ tondũ Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano, nowe Ngai ũgũtũũra tene na tene. Nĩ tũgĩgũtĩĩa Mwathani, na tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno ndenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa kambuni ĩno ya Media Max. Jehova Ngai nĩ ĩtĩkĩrĩte Mwathani tũgokaga rũcinĩ gũgũthathaiya na gũkwambararia, na ĩgĩtĩkĩra tũhande kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Jehova Ngai ũrogĩtũũra wambararĩtio na ũgocetwo. Ndahoera kambuni ĩno favor na ndamĩhoera thayo na gĩkeno. Ndahoya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kambuni ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha na waruti othe a wĩra arĩa marutaga thĩinĩ wa kambuni ĩno makenagĩrĩre wĩra wao, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkerira gũgakorwo akĩruta wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya gũthiũrũrũkĩrio nĩwe na thakame ya Jesu, kuma ũrĩa ũtũtongoretie CEO witũ nginya arĩa othe tũkũrĩa thĩ. Mwathani twakũhoya ũtũhumbĩre na mathagu maku, na ndũkanareke tũtorio, ndũkanareke Mwathani tũkinye mũthenya ũmwe tũnyitwo nĩ ihoru. Ĩndĩ Ngai ũrotũũra ũkenerũrũkĩtie ngoro citũ, no twĩkĩte maũndũ mega. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani, na twarathimwo na bũrũri witũ, na twaria kĩrathimo kĩa mwanya thĩinĩ wa kona ciothe cia bũrũri ũyũ. Ngai ndagĩkũhoya Mwathani wĩonanie, twetia thayo na gĩkeno Ngai, in the name of Jesus. Rĩu Ngai mwega na mũtugi we wĩiyũirwo nĩ tha, ndakũhoya Mwathani ona nĩ tondũ wa arĩa menja wa bũrũri, arĩa maumĩte bũrũri ũyũ Ngai na magathiĩ mabũrũri ma na nja, nĩ ndenda kũmetĩria kĩrathimo gĩaku Ngai ũromateithagia, mamenyagĩrĩre Ngai, ũromatiragĩra gĩthithi gĩaku, marũĩrĩre mbara ciothe Jehova Ngai iria maragerera. Ndakũhoya Ngai ũtuĩke wa kũmoya na igũrũ kĩndaya ya Mwathani, ndũkanareke huhũkanio imatware. Ndahoya Ngai ndũkanareke mũiyũro ũtuĩke wa kũmathereria. Nĩ ndamahoera ũgitĩri na ndametĩria favor, na nda declare atĩ nĩ magacoka gũkũ mekume tongete na marĩa rathime, nĩ magoka gũkũ me thayo na magĩtwaraga na magũrũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, tũtigũkũringithania na kĩndũ ona kĩne, tondũ we wĩ Ngai na nĩwe wombire indo ciothe, na rĩu tweneana moko-inĩ maku mothe na hĩndĩ ciothe tene na tene, nĩgetha tũmenyagĩrĩre no tũtwarage no tũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Turahoera president wa bũrũri ũyũ His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake Deputy Ruto. Mwathani ona ũrotuĩka kũmahe thayo, ũrotuĩka kũmahe gĩkeno, na makĩria ũmahe ũũgĩ na gũgwĩtigĩra, na nĩgetha Jehova Ngai maũndũ mothe marĩkaga mekage nĩ tondũ wa gũgwĩtigĩra. Atongoria othe a counties Mwathani, ona atongoria othe kuma nginya mashinani Mwathani, ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, matuĩke gũtungatĩra bũrũri ũyũ magwĩtigĩrĩte na mahingie wendi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Usiwategemee wanadamu. Yeye Mungu unafanya mambo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ kwĩna maũndũ manene ũgwĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na rĩu twĩtiganĩria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwega, mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ na kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ngwenda gũkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya oro rĩngĩ,
thiini wa tabarĩra ĩno ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya ũyũ nĩ wa gatatu kana Wednesday mweri 8 December 2021 niĩ njĩtagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitĩ. Mwathani nĩ mwega, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani, nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa kũnjarahũra na kũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo na makĩria na kũhe ithenya na kũnjĩtĩkĩria ngoro ngĩũka kwaria nawe igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩake, ti tondũ nĩ njagĩrĩire mũno gũkĩra arĩa angĩ, no nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na niĩ ngakĩnyiha mũno nĩgetha Ngai onekane. Nĩ kaba ũngĩriganĩrwo nĩ kwarĩ mũndũ ta niĩ, no ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩ hinya wake na ũtugi wake na tha ciake, nĩ tondũ andũ nĩ mokaga na makahĩtũka na magathira, andũ marĩ mana magweta manene magoka na magathira, no rĩtwa rĩa Jehova rĩtũraga rĩ Ngai. Jehova Shama, Jehova Jire, Jehova El Shaddai, ũguo nĩguo tũramwĩta. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nja wa hĩrĩgo cia bũrũri, karibu sana, a very good morning. Above all other 20014 nĩyo namba ya SMS, no waranĩrie na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook twĩ thĩinĩ wa PK Karitĩ Original na thĩinĩ wa Kameme FM Official. Nyandĩkĩra ũnjĩre ũrathikĩrĩria Kameme wĩ mwena ũrĩkũ. Githĩ Ngai ndakoretwo mwega, githĩ Ngai ndakoretwo mwĩhokeku, tiga nĩ Ngai rĩ nĩ tũngĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, githĩ ti Ngai ũtũhonoketie mĩtino, githĩ ti Ngai hĩndĩ ĩrĩa twamũkaĩire agĩtũigua, na nĩkĩo tũragoca Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai nĩwe ũtũhonoketie, na tũgũtũhonokia kumana na mĩnyamaro, tũgũtũhonokia kumana na mathĩna, no nĩ atũhonoketie kumana na icua rĩa mwaki, o rĩrĩa atũmire mũriũ Jesũ Kristo agĩũka agĩkuo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, agĩũka akĩoya mehia maitũ, akĩoya irumi ciothe iria twarumĩtwo nacio, agĩciga mũtharaba-inĩ, akĩoya thakame yake, agĩvuta mahĩtia mothe marĩa ithuĩ twekĩte, thitango ciothe iria twathitangĩirwo, akĩoya thakame yake agĩcihura, na rĩu tũgĩtuĩka ciana cia Ngai, tũgĩtuĩka thingu, ti tondũ nĩ twarĩ naguo, no nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Jesũ arutire mũtharaba-inĩ. Na Jesũ kana Mwathani nĩ arakara mete thibitarĩ, Shaitani anatũmangĩra tũkorwo tũkuĩte, no Jehova Ngai agĩtũhonokia, Ngai agĩtũrũgamia, Ngai agĩtũtetera. Na Ngai witũ rĩrĩa twamũkaĩra nĩ atũiguaga. Kwĩ hĩndĩ warĩ mũrwaru Ngai agĩkũhonia, kwĩ hĩndĩ warĩ na thĩna Ngai agĩkuoya, kwĩ hĩndĩ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai agĩkũririkana. Tũrenda kwĩra Ngai nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrenda kwanĩrĩra na tũmũgoce nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo ecirĩtie atĩ nĩ arũgamĩte wega, no ũkoraga no kona maũndũ magũka kũmũnyegenyia kana kũmwenyenyia, no Ngai witũ nĩ atũhandĩte ta kĩrĩma. Kiugo kiuga thĩinĩ wa Thaburi 30:9 atĩ gĩkuũ gĩakwa rĩ kĩngĩkorwo kĩrĩ na umithio ũrĩkũ harĩ we. Umithio wĩ ndarĩkia gũtonya mbĩrĩra-inĩ wĩha, umithio wĩha, ndakua rĩ nĩ ngahota gũkũgoca ona kana kũgana ũrĩa we wĩ mwĩhokeku. Kiu nĩ ciũria Daudi aroria Ngai, aramũria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ngĩgĩkua mũthenya wa ũmũthĩ Ngai rĩ, rĩu rĩ tũngĩgĩteithania kĩ, nĩ ũndũ nĩ kĩgunio nĩ umithio ũrĩkũ harĩ we. Umithio wĩha ndarĩkia gũtonya mbĩrĩra-inĩ. Koguo Ngai witũ, Daudi arera Mwathani, gũkorwo ndĩ muoyo rĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũgoca, gũkorwo ndĩ muoyo rĩ nĩ ndĩkwambararagia, gũkorwo ndĩ muoyo rĩ nĩ ndĩtũmaga wendwo na wĩrirĩrio nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ cia thĩ. Daudi in short arera Mwathani atĩrĩrĩ, wona ndakorwo ndĩ muoyo rĩ nĩ ndĩkũgocaga. Ndiũĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ arona umithio waku thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, kana Ngai arona ta ũrĩa mbĩrĩra-inĩ, nĩ tondũ we na ũrĩa wĩ mbĩrĩra-inĩ no mũhanaine, nĩ tondũ ona kaba ũrĩa wĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ arakira na ndararia, we no gũteta na kũnugunĩka, we no gũtetia Ngai, we no kwaria maũndũ ũrĩa mathũkĩte, ũkariganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte. Ngai arenda kanua ga kũmũgoca, kanua ga kũmwambararia, mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ nginya Ngai nĩ umithio wake gũkorwo e muoyo. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhoya kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũthathaie Ngai na tũmũgoce, tũmwambararie. Ngai nowe wika, Ngai nowe waku. Aya angĩ othe no makinye mũthia magũtigie, ona rĩrĩa ũkahurũka tũgathiĩ tũgũkinyie mbĩrĩra-inĩ, tũcoke mĩhang'o itũ, na tũriganĩrwo biũ kaimana atĩ nĩ kwarĩ mũndũ tawe. No Ngai nowe ũngĩhota gũkorwo nawe ona rĩrĩa wahĩtũka mbĩrĩra-inĩ, nowe ũgacoka kũnyite kũhe muoyo wa tene na tene. Ko tangĩkĩiguithania na Ngai ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ko tangĩmũkenia nĩgetha nake agũkenie.
kenia mwathani rucini rwa mothe na undu wa kumurutira igongona riri ria kumuthathaia. Kenia Jehova na undu wa kumurutira igongona riri ria kumwambararia. Ndugetikire ona hanini gukuo ni maundu maria mekuo. Ndugetikire ona hanini gukorwo kihinyiririo ni maundu nginya uringanirwo ni kwambararia Ngai. No nigwenda rucini rwa umuthi wetikire tu kwira mwathani we niwe muhoko wakwa, we niwe uteithio wakwa. Ndugetikire ona hanini gukuo ni maundu nginya uriganirwo ati ni Ngai ukinyitie hau. Ngai aroguteithia na akuririkane. Ngai ni akwendete muno, Ngai ni akwendete muno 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 mwari wa ithe witu, na Ngai ni egugwika maundu manene. Andu no makinya handu mariganirwo niwe, no Ngai ndari hindi akariganirwo niwe. He loves you so much. Ngai akwendete na wendo wa magegania muno, wendo utari githimi, wendo utangiigananio na wendo nginya wa mami wanyu. To mami wanyu ni limited. Kiria turiririe rucini rwa umuthi ni gutwarana na Ngai. Natamani kutembea nawe Jehova. Rwimbo rwega muno rwa mundu witagwo Rebecca Don rugitukinyiria wega thaa 10:34 guku ni gwa kameme kau ka muigi. Kwa safari nimechagua nisipokuwa na nguvu, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, sielewi njia hii, ndo maana nakuhitaji, nakutegemea wewe, enda nami, nashindwa kukupa yote, hata hivyo nitaamini, kwani najua mwishowe kuna raha, kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani
Wendeko yaku Ngai yaku Nei nene muno Iburahemu Akirawa Dedire mwana Gagayondo Aririkana Daregia mwana Nadare beho Akenyarara Tikuikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa nake Ngai akĩmumia nja kĩmwĩra bara njata cia igũrũ ningĩ citare wona wahota wone mũigana wa mbeũ ciaku hihi ũtũũraga ta Iburahĩmu hema-inĩ icio cia kwĩira Ngai arakwĩra ndũkiume na nja wone mũigana wa kĩrĩa akũigĩire we Tikuikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa we ũtũũraga wĩhingĩrĩte hema-inĩ icio cia kwĩmena kwaga wĩra ona kũmenwo Ngai arakwĩra umana nja wone irathimo iria wũigĩirwo mĩthemba mĩingĩ itangĩtarĩka Ngai nĩareka maũndũ merũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkuma hema-inĩ Tikuikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa Tikuikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa Tikuikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena ona gwĩthũra nĩkuma njũthĩrĩrie njata ta Iburahĩmu nyone mũigana wa irathimo ciakwa nyone mũigana wa irathimo ciakwa nyone mũigana wa irathimo ciakwa Shesheni akemereha Shesheni duranie Shesheni tongoretie Shesheni amagegania Haya kameme Haya kayo kamoye Kameme Haya kayo kamoye
kabisa ngoko niguo kameme kayo kamwe githino atafarire ya kwigagura kirho. A very good morning mwathani arogocwo uratuthikiriria wi mwena uriko nie njitagwo PK kama wa Karitei Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku kuona ni atukinyeirie tha ciake rucini rwo muthi na agatuma tukorwo tukionekana tukwenda kumutia na kumwambararia ni tondu tiga niwe tutingiriho muthenya wa umuthi ni Ngai utuhonoketie ni Ngai ututeithitie noguo urona hana kiu urona wi nakio ni Ngai ukuhete niko kinyaga handu rimwe mundu akehura githuri no kona tari gucora gwaku no kona toria uye tari kumenyana na andu ni kugutumite ukorwo wiho no ni ngwenda gukumenyithia ati ni Ngai utumite ukorwo wi muoyo rucini rwo muthi ni Ngai wa kwarahura ni Ngai wina gitumi nawe na ndukariganirwo ni mukumbi ndukariganirwo ni Ngai ucio kuwi na maritwa maku ndukariganirwo ati ni kuri na Ngai wa gukumbanirie thiini wa nda ya maituguo ni Ngai ukumenyagirira ni Ngai uguturagia ndukaheneke wicirie ati ni kwirutaniria ndugecirie ati ni munyaka aca ni Ngai upapacite ni mubango wa Ngai we gukorwo wi muoyo rucini rwa umuthi ika Ngai witu ni mwega atia ni tondu hindi ria yothe twamukaira ni atuiguaga hindi ria yothe twamwita Ngai witu ni aturirikanaga rucini rwa umuthi ni ndiracokia ngatho ni tondu wa Ngai ni tondu hindi yothe twanagomana ndari hindi ariaga gutwariria akoragwo mwega na akoragwo mwihokeku na gagoca Ngai muno ni tondu wa jecia kuria Facebook we uratwirorera kugerera Kameme FM official mundu ta Amos Gicambari aratwira I thank God for the new day mundu gwitwo Giciri Kamura agauga yagiti iguru kugate iguru kuria Kibishoi Wangui Danieli ekuria kundu gwitagwo Dubai. A very good morning Danieli Maina aroga Maina wa sausage kuria free area Ngai arokurathima na Kuru East Ward Ngugi wa Njoroge ayothe magitwandikira kuria thiini wa Facebook awasherede kuma Riyadh kuria mwana wa Saudi Arabia my sister mwale wa Kihiti. A very good morning my sister Ann mwale wa Kariuki kuria Indianapolis mwana wa USA. Sheri Njeri Ngugi wa Njoroge we wa bata muno Ngai munathime muno Grace Kariuki thank you Jesus. Elizabeth Wanja Ngai akurathime muno ni tondu wa gukoragwo gitunyitirira na koragwo gituhoera na reke tuthiage na mbere kuhoyanagira Ngai ndatuhoithanitie uguo tuhu Ngai ndatunyitithanitie ta family uguo tuhu Ngai tunyitithanitie nigetha tutuike gutiranagirira tukorwo kumenyanagirira na tukorwo guteithanagiriria ni tondu rugendo ruru rutingihotwo ni mundu eika wa Nyandarua Muturi Juma wa kuria mwana wa Nyandarua. Grace Kariuki arauga good morning PK pamoja sana kutoka Kenyatta Market. Joseph Dafaro good morning Koige Shane na Sanfil Gashie murogo to wa Keiru kule mwana wa Murera. A very good morning Joel warahukana Ngai witu ni mwega ni gwika maundu mega na no guthina mbere gitaburaga we urathina mbere kunyandikira kuria thiini wa Facebook na thiini wa Kameme FM official na no tuguthie na mbere na thutha itari ndagika citari kunene ni ngukorwo nginyitana na ndungata ya Ngai Apostle Esther kuma kuria mwena wa US na ni njui ni gukorwo agitwariria na thimo nigetha korwo agitumiriria rucini rwa umuthi koguo thutha wa ndagika citari kunene ni tugukorwo tukiamukira thimu kuma kuria mwena wa US nigetha tukorwo tukiumiririo ni kiugo kia Ngai na Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai witu ni Ngai wiguaga ni Ngai wekaga maundu manene. Thank you so much family ya diaspora ndo aguthii na mbere gutunyitirira koguo tumuhoyagira muno na ria twi guku na ni njui kwina maundu Ngai egwika thiini wa muturire wanyu na riria mugakorwo mugicoka Ngai witu no egwika maundu manene na ndina ndumiriri yanyu especially inyui mukoragwo mwena wa diaspora ni tondu ni kuri na igongona inene muno rihaririirio ria gugakorwo tukihoera bururi uyu witu mweri 19 kuria Bomas of Kenya na nigo nyitaniri wa Kenya diaspora community manyitanire na Kenyan pastors tugatiria guku Kenya makanyitanira na Kenya diaspora community magakihaririria igongona riri ria diaspora uplift Kenya ni interdenominational ni mahoya ma makanitha na magakorwo kuria Bomas of Kenya mweri 19 tugakorwo na aini aingi muno ta Masika ndungata ya Reverend Ruth Momoyo ni tugakorwo na Reverend Mwai Sara Kimunyi tugakorwo na ndungata ya Rafton na age aingi ona ni mwene
ngakorwo ndĩrĩ okuo. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩrĩrĩ, atĩ igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio na coordinator warĩo nĩ ndungata ya Ngai Reverend Ruth Wamuyu, na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩkũnengera njĩra ya ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũhote kũ-reserve ha gũgĩikara mũthenya ũcio, nĩ tondũ coordinator witũ ndungata ya Ngai Reverend Ruth Wamuyu nĩ agakorwo akĩcugurĩka maũndũ macio. Aranĩria na ndungata ya Ngai Reverend Ruth Wamuyu kũgerera 0713 752 266. Aranĩria na ndungata ya Ngai Reverend Ruth Wamuyu kũgerera 0713 752 266. Na ngũririkania atĩ ũyũ nĩ mũcemanio ũharĩrĩirio nĩ community na atungatĩri na atongoria kuma kũrĩ diaspora manyitanĩire na atungatĩri othe a Kenya, na kũingĩra gũtirĩ na marĩhi, koguo entrance is free. Koguo tarĩki 19 andĩka handũ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndagĩka ĩno o tũgĩthiĩga na mbere ngĩrora ndũmĩrĩri yaku kũrĩa guothe ũranyandĩkĩra. Mũthenya wa ira tũratindire kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Ngai, kũrĩa tũrahurũkagia our brother mũndũ gwĩtwo DJ Munga. Ihinda rĩrarĩ ritũ mũno thĩinĩ wa industry itũ ya media, wĩini, DJs, makanitha. Ndũkoretwo rũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno, na nĩ rwakinyire rũgendo rwa mũthia rwa kũhurũkia ndungata yake mũndũ gwĩtwo Munga, na tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ arĩa othe maranyitanĩire hamwe na ithuĩ, all the DJs, ma DJs mothe across the board. Ngai aromũrathima. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra family ĩyo. Njokie ngatho mũno nĩ tondũ kwĩ wa my brother Karango wa Mũraya ona gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrũgama na family ĩyo. Thank you so very much Bishop JJ Gĩtahi, ona nĩ tondũ wa ciugo ciaku cia ũgĩ na cia gũteithĩrĩria mĩoyo ya andũ. Atungatĩri othe, Bishop Muthee, thank you so very much. Arĩa othe marahotire kũrũgama, Bishop Jane King'ori, Ngai aromũrathima. Gũtiga maũndũ manyu gũka kũnyitanĩra na DJs na family ya Munga, Ngai arothi na mbere kũmũririkana. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno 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 mũno. Na ngĩrĩ ũguo nĩ njũĩ kwĩna arata mahutĩtio mũno nĩ gĩkuũ kĩu kĩa Munga, mũndũ ta Joel Mushebe wa Global Event, na we are saying very sorry. Na Ngai arothi na mbere kũmĩrĩria family ĩyo, wa Jaden Ngai akũmĩrĩrie, Robert Ngai amũmĩrĩrie mũno, Ngai athi na mbere kũmwĩka maũndũ mega. Nĩ njũĩ ciugo no ciage kũmenyeka kũigana cia gũtarĩria ũrĩa hihi mũraigua, no Ngai witũ nĩ ũrĩa mũraigua, na tũnyuinyui kona we angĩkorwo ratũthikĩrĩria na kwĩna mũndũ wanyu hihi mũhurũkĩtie kana kwĩna mũndũ wanyu ũhurũkĩte, ndenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Jehova Shama, na Ngai ũyũ nĩ ekũmũmĩrĩria na nĩ egũthi na mbere kũmũgiria maithori. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Na koguo a very big thank you kũrĩa arĩa othe marerutĩire na gwĩkinyia kũrĩa, na njokerie ngatho our very own SecGen mũndũ gwĩtwo Ngoni wa Thũita nĩ tondũ wa wĩrutĩri waku, indo iria ciothe ũrerutĩire nacio nĩgetha ciũke ihũthĩke kũrĩa thĩinĩ wa mathiko marĩa. God bless you so much. Na ũrĩa wendaga gwĩkwo nawe ũgeka mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ mũthiũrũrũko. Ũmũthĩ nĩwe ngwatio ĩ gwaku, rũciũ ĩ kũrĩa ũngĩ na kuo ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere kũmanĩrĩria na kũnyitanĩra, na tũkĩrũga ithaa rĩa thaa 11 ndungata ya Ngai Apostle Esther Muthoni nĩ tũgũkorwo ngĩmwetha na thimũ kuma kũrĩa mwena wa US, na ciarũgama wega thaa 11 nĩgetha agĩkorwo agĩtũmĩrĩria na kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na mũndũ gwĩtwo Lucy kuma kũrĩa Membley okĩrire rũcinĩ tene na agĩtwĩra hamwe na ithuĩ. Lucy, we love you so very much. Rwĩmbo rũrũ ndĩrenda gũthiĩ gũthaka rwĩtagwo Jehova Shama, rũinĩtwo nĩ mwanake wĩtagwo Ezekiel Tito, na gũkũ ngwĩraga nĩ thakaga nyĩmbo ingĩ hihi no gũkorwo mũini ũcio ndũrĩ wa mũigua kana ona niĩ ndirĩ ndamũigua, no ngakorana na rwĩmbo ngaigua nĩ rwarathima ngoro yakwa, na rwĩmbo rũrũ rũkoretwo rũkĩrathima ngoro yakwa ihinda iraihu mũno, na nĩ ngwenda kũrũina nĩ rũhane tarĩ guo wĩira wa ngoro yakwa atĩ ngwĩtaga Jehova Shama, ngwĩtaga Jehova Rohi, ngwĩtaga Jehova Rafa, nĩ tondũ we nĩwe mũhonia wakwa. Atĩ andũ managia na marĩtwa manene no magathira, no rĩtwa rĩaku Jehova rĩtũraga rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩtũraga rĩna hinya. Hitira mokire magĩka maũndũ manene na mawaganu na gũgĩkinya mũthia wao makĩriganĩra. Michael Jackson aini marĩ na igweta nĩ mariganĩire, andũ manoka mena mahinya magĩũka na magĩthiĩ, no rĩtwa rĩa Jehova rĩu no rĩo rĩtwa rĩrĩa rĩtũraga
rirugamite guku ni gwa Kamemeka ka muingi tigaritie ndeka 6 ciihande thaa 11. Igwitaga Jehova Shama tondu we wi Ngai uri kuo we niwe Ngai utumaga twitigirwo tondu wi kuo Jehova Rafa no riaku tondu niwe utuhonagia mirimu yothe mwathani nowe Ngai umiagithagia kihoti igwitaga Jehova Shama tondu we wi Ngai uri kuo we niwe Ngai utumaga twitigirwo tondu wi kuo Jehova Rafa no riaku tondu niwe utuhonagia mirimu yothe mwathani nowe Ngai umiagithagia kihoti nikio ndaiga Jehova Shama Jehova Jireh Jehova Nisi ona Adonai mothani maritwa maku ati ndaiga Jehova Shama Jehova Jireh Jehova Nisi ona Adonai mothani maritwa maku Jehova Shama igwitaga Jehova Jireh tondu we ni uheanaga Aisiraeli werũ-inĩ ni wamaheaga mana o marĩa kũu werũ-inĩ ni watuthũrire gĩthima kĩrĩa gĩothe niĩ ingĩenda niĩ ndoragia maitho makwa kũrĩ we nĩgwĩtaga Jehova Jireh tondu we ni uheanaga Aisiraeli werũ-inĩ ni wamaheaga mana o marĩa kũu werũ-inĩ ni watuthũrire gĩthima kĩrĩa gĩothe niĩ ingĩenda niĩ ndoragia maitho makwa kũrĩ we nĩkĩo ndaiga Jehova Shama Jehova Jireh Jehova Nisi ona Adonai mothe nĩ marĩtwa maku atĩ ndoiga Jehova Shama Jehova Jireh Jehova Nisi ona Adonai mothe nĩ marĩtwa maku igwĩtaga macio mothe tondu nĩ makwagĩrĩire gũtirĩ tawe Ngai nĩ ndakwambararia nĩ andũ aingĩ mũno mena igweta mokĩte na igweta rĩao rĩgathira nowe igweta rĩaku Ngai rĩtũraga o tene na tene Monene waita Jabalene igwĩtaga macio mothe tondu nĩ makwagĩrĩire gũtirĩ tawe Ngai nĩ ndakwambararia nĩ andũ aingĩ mũno mena igweta mokĩte na igweta rĩao rĩgathira nowe igweta rĩaku Ngai rĩtũraga o tene na tene nĩkĩo ndaiga Jehova Shama Jehova Jireh Jehova Nisi ona Adonai mothe nĩ marĩtwa maku Jehova Jima Jehova Nisi hey ona Adonai mothe nĩ marĩtwa maku Jehova Shama Jehova Jireh Jehova Nisi ona Adonai mothe nĩ marĩtwa maku aya Jehova Shama Jehova Jireh Jehova Nisi ati ona Adonai mothe nĩ marĩtwa maku hey Wakamemeka ka muingi etagwo Ezekiel Tito ati andũ aingĩ manoka na magweta na igweta inene mũno no magweta mao nĩ mathirire no igweta rĩaku Ngai rĩtũraga tene na tene a very beautiful song gũkũ gwa Kamemeka ka muingi and a very good morning
Nĩngwendete mũno mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mwĩngira nĩngũhoyagĩra na ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai arogũkinyĩria merirĩria ma ngoro yaku. Ugameni. Ũndũ ũrĩa wothe ũkoretwo ũgĩtanya Ngai agwĩkĩre, Ngai arokũhingĩria. Tondũ Ngai witũ nĩ mwega. He's our father, nĩ baba witũ. Na arĩa angĩ matimwĩtaga baba, we ũkamwĩta baba mũnyinyi kana father in law. He's our father, nĩ baba witũ ithuothe. Na kuoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arogĩkũigua ihoya rĩaku. Ũndũ ũrĩa wothe wĩrirĩirie kuma kwĩ Ngai, kĩrathimo kĩu kĩa Ngai kĩrogũkinyĩra. Kĩrathimo kĩu gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori kĩrogũkinyĩra kũrĩa guothe ũrĩ. Ndakũhoera Ngai arogũtemera njĩra kũrĩa kũroneka gũtururĩte, kũrĩa kũronekana ta gũtarĩ na njĩra, kũrĩa kũronekana ta gũtarĩ na mwĩhoko, Ngai arogũtemera njĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ona mũthenya wa ũrathi na ndagĩkũrathĩra tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũyũ, nĩ kũrĩ na maũndũ megwĩkĩka manene. Tiga gweterera next year. Ngai witũ ndĩrakwĩrĩrĩra makagio nĩ thikũ. Ona cingĩkorwo itigarĩte thikũ ithano. Ũũ nĩguo mwaka ũrĩa twarathĩire tũkiuga mwaka ũyũ ũgakorwo wa God's manifestation, kwĩonania kwa Ngai. No gũkorwo ũrarigwo tũrauga atĩa tondũ warora mwaka ũyũ ũrĩa maũndũ maritũhĩte na ũkona ũrĩa mũcingimanĩirwo, you have lost your dear ones. No ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, ndarĩ arathenga. Ngai ndarĩ arathenga gĩtĩ-inĩ. He's still on the throne. Na gwa Kameme kau ka mwĩngi nĩ cianda thaa 11. Mudogo Toshige wa Bungoma Rajira. Good morning. Hi Karite, I'm tuned. Leko kumwana wa Bungoma. Thank you so very much. My brother Njoroge James is awake. Na thank you my brother Njoroge James. Na nidrelilia muthenya wa Njoroge James na Pastor James nituli ukauko rega twalie ciugo cia Ngai. Na mudogo to Sarafina Kenya juyo no kerajira. Praise God my brother. I thank God because I'm alive today. Tabara wage kunina akia kauga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtonyaga wa Donak Survey arajĩra Mr. Kamau Geithĩka na ũjara hũrĩre John Gary Philip na mũndũ gwĩtwo Kennedy Ngĩrĩ na Maina Mũgo othe mekũrĩa mwena wa Kĩrũgũya. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa kwarahũka na eni na gwĩtĩkĩra gũka kũnyitanĩra hamwe naniĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jacinta Kimotho na ũndũ ũmwe na mũirĩtu wĩkũrĩa mwena wa Nyĩrĩ etagwo Purity Nyambura. Purity Nyambura, very good morning. Thank you so very much. Rins Kamash, thegio nĩ gũkĩra na mũndũ gwĩtwo my brother Kenywa wa Maono. Betty Karembo, hello. Asante sana. Gacokia gatho mũno mũndũ gwĩtwo Dabaru. Ndũmĩrĩri yaku njega mũno na kwaranĩria hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ngĩrora kũrĩa thĩinĩ wa 20014 mũndũ gwĩtwo Jane Wangari arajĩra I'm tuned. Teresia Kerry ona akĩakajĩra ninabarikiwa sana. Na my brother wĩtagwo John Ng'ang'a kũrĩa mwena wa Mũrũnyũ, andũ othe a Mũrũnyũ mageithĩke. Mũthenya wa Thursday tũgakorwo na memorial ya kũririkana na kugĩra ũhoro mũtungatĩri tũrendete mũno na mũrata witũ Bishop Godfrey Migwe wa House of Hope kũrĩa mwena wa Kayole. Ithuothe tũkagũmana kũu mũthenya wa Thursday nĩgetha tũkorwo tũgĩkenerera mũtũrĩre wake na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa matukũ marĩa Ngai amũhete. Tutikwenda gũteta tondũ Ngai nĩ ekĩte ũrĩa akĩonete nĩ wega. Tutikwenda kũria Ngai ciũria. Na njokerie mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Ruthuri ngatho ndĩrakuonire ira kũrĩa mwena wa Kĩrĩma Ngai kũrĩa tũkĩhurũkia mũnga. Ikoretwo ihinda iritũ mũno kũrĩ ithuĩ no Ngai no mwĩhokeku. Gũtigwo nĩ Bishop Godfrey Migwe ti ũndũ mũhũthũ, koretwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno na nĩngwenda kũmĩrĩria family ya mũtigaire Bishop Godfrey Migwe na ndute pole ciakwa, my sincere condolences gwĩ kanitha wothe wa House of Hope, I mean kũrĩa mwena wa Kayole. Ngai aromũririkana na mwĩkĩre hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, mũtumia wa Bishop, ciana ciake, aciari, brother ciake, Ngai aromũririkana. Bishop tugakorwo tukimũhurũkia mũthenya wa Saturday kũrĩa mwena wa Mathioya, kũrĩa mwena wa Kamacharia. Koguo Ngai tũthiĩ na mbere kũhoera family ĩno, ona inyuĩ mũtigĩtwo nĩ endwa anyu, no tũramũririkana, no tũkorwo tũtiramũmenya kana ndiramenya marĩtwa maku, no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ
ole uthuthuragia ngoro na gutire itura atoe aromucerera aromugiria maithori aromwikira hinya ni tondu ni Ngai mwihokeku. Rucini rwa muthi ni kuri Ngai matu-ini wikaga maundu manene na akahingia, koguo ndirenda gukihoya Mwathani atuike wa gukuririkana na gwikire maundu mega. Thaa 11 na ndagika 4 wona ndathaka rwimbo ruru rwitagwo ni wambararite ngwirire umuthi ni ngwenda guthakira nyimbo hihi citari cia aini wiguite muno no ni nyimbo cigukurathima. Mwiritu nake ni wakina ngofu njororoko etagwo Lisa Wambui, rwimbo rwitagwo ni wambararite muno. Ngai ni ambararite gukira ngai ingi ciothe. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni munene na ndangeigananio onaki. Ona ũngĩtongota ũngĩ atĩa, ona ũngĩtuĩka mũnene atĩa, ona ũngĩtuĩka mũthamaki wĩna hinya ta Nebukadneza, ndũngĩhananio na Ngai witũ. Na Ngai witũ nĩ athũire mũndũ mwĩtĩinie. Kĩrĩa ingĩkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kaba kũnyiha mbere ya Ngai kũrĩa guothe ona ũrutaga wĩra. Na Ngai akwambararia mũno na gwĩkĩra maũndũ manene. Ndũkariganĩrwo nĩ harĩa Ngai akũrutĩte. Ndũkananyarare mũndũ, ndũkananyarare ũcio wĩ thĩ yaku, ndũkanone ta ateciragia, ndũkanone ta atacoraga. Ndukanetie wihũre gĩthũri wone to kĩiganĩire mũno, no ririkanaga mũkũmbi nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkũhete indo ciothe iria wĩ nacio. Ngai nĩwe ũkũhete ũthaka ũcio wĩ naguo, Ngai nĩwe ũkũhete famĩlĩ ĩyo wĩ nayo. Ndũgetĩre atumia acio angĩ kana airĩtu acio angĩ matahikĩte na matarĩ na athuri atĩ tondũ we wĩ na mũthuri. Ndũgathiage gatagatĩ-inĩ kao ũkĩganaga my husband. Ekaga na hana. Ndũgetĩe kana wĩigue wone ta wagĩrĩire mũno. Ndukanegane ona gatagatinĩ ga atumia acio matarĩ na ciana ũkĩganaga ciana ciaku wonage ta matendetwo nĩ Ngai. Ndũkanyanyarare ũcio ũrathiĩ magũrũ wa mũkora barathi tondũ nĩwe ũratwarithia V8 kana ũratwarithia Prado kana ũratwarithia Mercedes. Ndũkanyarare ũcio ũrathiĩ na magũrũ, ndũkamũmene nĩ tondũ nawe warĩ ho mũthenya ũmwe na no ũrutwo Prado-inĩ ũcio ũcokio magũrũ-inĩ marĩa no acokio Prado-inĩ tondũ Ngai nĩwe mũheani. Nĩ Ngai mũheani. Rekei twĩnyihirie Ngai, tiri ũndũ Ngai atangĩka. Ngai witũ nĩ mũnene na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ũguo kaba kũnyihaga rũcinĩ wokĩra ũkamba ũkanenehia Ngai, ũkanengera Ngai ithenya rĩake. Ngai oya ithenya rĩake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha ũtige kuonekanaga, ũtigage tu kwĩgana. Ngai onekanage thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha egocithie. Nĩ wĩharĩirie kũhũthĩrwo nĩ Ngai nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ. Are you ready to be used of God? Kana kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete nĩ gĩaku tu na ciana ciaku na kwĩyaka, na kwĩyethera mahinya na kwĩyethera igweta. Ngai arotũririkana. Lisa Wambui mũtambo-inĩ wa Kameme Kau ka Mũingĩ. Rwĩmbo rwega mũno rũndathimaga rwĩtagwo nĩ wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wambararĩte mũno, wewe tũkĩrire gũthĩnjwo na ndwetigĩrire gũthĩna. Nĩ wambararĩte mũno, nĩ wambararĩte mũno, wewe tũkĩrire gũthĩnjwo na ndwetigĩrire gũthĩna. Nĩ wambararĩte mũno, nĩ wambararĩte mũno, ũgatũgĩra mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo. Nĩ wambararĩte mũno, nĩ wambararĩte mũno, ũgatũgĩra mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo. Nĩ wambararĩte mũno, mwĩhoko wa mũndũ mũthĩni, kĩhonia kĩa mũndũ mũrwaru. Thĩ yothe ĩ moko-inĩ maku. Nĩ wambararĩte
wabararĩte mũno mwĩhoko wa mũndũ mũthĩni kĩhonia kĩa mũndũ mũrwaru thĩ yothe moko-inĩ maku nĩ wabararĩte mũno Jehova nĩ wabararĩte mũno ũgatũgĩra mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩku wabararĩte Jehova Shama ũgatũgĩra mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩku nĩ wabararĩte mũno Ona Pilato nĩagakuona ũgĩikũrũka no thamaki na warĩa makwambire mone nĩ wabararĩte mũno Ona Pilato nĩagakuona ũgĩikũrũka no thamaki na warĩa makwambire mone nĩ wabararĩte mũno Hallelujah nĩ wabararĩte mũno ũgatũgĩra mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩku nĩ wabararĩte mũno ũgatũgĩra mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩ ngumo nĩ wambararĩte mũno A very beautiful song rwĩmbo-inĩ nĩ Lisa Wambui na nĩ rwakenia mũno mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa raini mena Jacinta wa Rũtere Jane Joseph na my sister Caroline Wanja kuma kule mwena wa Seattle, Washington. Lesh Queen wawesha 2 Corinthians 9:15. Thank God for his priceless gift. I'm thankful this morning. MC Joroge wa Mashani na Goge wa Joroge na Zipi Otto Kuto arauga amen. Say hi to Munene my mom, to haha Captain CDF. That is awesome. Goku nigwa kamembeka ukambo gashokia gatho muno. Grace Karaoke, asante sana na gashokia gatho muno netondu urathi na mbere kwandika ndumiriri yaku Macharia wa Muthurwa. Lydia Chege arauga that is a good song. Ina nino etekaniria nani rwimbo ru ni rwega rwa Lisa. Na niguthakite rwimbo rwa Ezekiel Tito. Aya neini no kondu moe no thie YouTube rora nyimbo ciao. No tokorwo tutoyaine nao no muira wama ni ati kuri undu mareka ni mararia kirathimo nyimbo cio ni iraturathima rucini rwa umuthi na ndagika ino ndenda gukorwo ngithana na ndungata ya Ngai guku ni gwa kamemeka ukamwingi thaa 11 na dakika 13 ni muthenya wa Wednesday mweri 8 December 2021 na tafarira ya kwigagura kiroho ni njitagwo PK Kamau wa Kariteide muhonoku Jesu ni mwathani na ni ndiramenya ni tha cia Ngai na gwitikirika gutumite ngoro ndi haha na kuguo ndiranyihia muno makiria nigetha Ngai onekane na ngahoya Ngai arotuika wa kuhuthira kwaria uria kwenda njarie iguru ria muturire waku na kuguo it's not all about me no riganirwo ni nie no njuke na hituke na macio mathire no ndukariganirwo ni Ngai ni tondu ni Ngai bitu mwihokeku na ni Ngai muiguatha na ni Ngai muthingu na ni Ngai mwega na ndagika ino ni gukorwo ngithana na ndungata ya Ngai Apostle Esther. Apostle Oyo. Riu guku ni good morning. Ku ni
good what? Gũkũ nĩ good evening tondũ nĩ thaa 2:18 cia hwainĩ. Cia hwainĩ. Wow, kĩrĩa kĩangũgeithie good evening. Nĩguo nawe good morning. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio amen. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ mwega hĩndĩ ciothe baba. Na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũraranĩria na inyuĩ mwĩ kũrĩa mabũrũri ma kũraihu. Nĩguo. Na tũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa social media na thimũ nĩ tondũ nĩ itũmaga tũkorwo tũkĩonana na tũkĩaranĩria. Nĩguo nĩ itũmaga tũigue ta twĩ the next door. Very true. Ni. Rĩu niĩ ngũkĩenda ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Wambe ũtwĩre wĩtagwo atĩa na ũtungataga kũ? Nĩguo. Yes. Niĩ njĩtagwo Esther Muthoni wa Njirango. Na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Na nĩngenete nĩ tondũ wa ũhonokanio ũyũ aheire itarutĩte wĩra ona ũrĩkũ. Nĩguo. Na ngoragwo na ministry ya Shakaina. Shakaina gũkũ Amerika na Shakaina Jamhuri mwena wa Naikuru. Okay. Nĩ tũkoragwo na kanitha kũu wĩtagwo wa Shakaina House of Refuge. Okay. Na mũtungatĩri waku akoragwo wĩtagwo Apostle PK. Oh, etagwo tani. I know. Yes. Ngwĩciria tũrĩ o hamwe. Nĩguo ndĩrona na ngakĩgatha Ngai. Nĩguo. Rĩu nakũ gũkũ mũciĩ wa Amerika tũgĩtungataga na mũthuri wakwa. Okay. Niwe ũnyitagĩrĩra na mahoya. Nĩguo. Na nĩ ngakĩmũnyitĩrĩra na mahoya agĩtungata. Nĩguo. Nĩ tũragatha rĩtwa rĩa Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Amen and amen. Na kwĩ mũndũ ũrenda kũmenya ũkoragwo state ĩrĩkũ? Ngoragwo state ya Texas. Taũni kana city ĩtagwo Killeen. Okay. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Rĩu niĩ ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka nini nĩgetha ũmĩrĩrie mũthikĩrĩria wa Kameme rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Texas. Nĩguo thengio mũno Karitei. Yes. Na Kenya mbegeithie kanitha wa Shakaina na fans othe na mashabiki othe ya Shakaina kũndũ guothe mwarũma all over the globe. Yes. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra partners akina Wangezi na akina Megi Ovakama acio othe nĩ ndamageithia othe rĩtwa rĩa Mwathani tondũ ndingĩhota kuma mention othe na marĩtwa ngagatha rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wao. Nĩguo. Ona mũndũ rĩenda kũũmĩrĩria ngoro ya mũndũ ũteyũĩ nĩgetha atuĩke wa kwĩmenya na ndagĩka icio nini tu hetwo. Nĩguo. Ndenda kuga atĩ mũndũ ũteyũĩ mũndũ ũcio aikaraga ena guoya na aihũrĩtwo nĩ maĩnda nĩ tondũ ndeyũĩ we nĩwe ũ. Nĩpeanaga example koiga ta rĩu mwana waku thaa ici Karitei mwana waku atangĩkũra oĩ Karitei nĩ baba wao mwana ũcio egũkũra atekũmenya the inheritance ĩrĩa we ũrĩ baba wao wathũkũmire ũkĩmĩset apart nĩ tondũ wake. Na mwana ũcio nĩ gũtũra arĩraga nĩ tondũ wa inheritance agĩe nayo nĩ tondũ ndoĩ nĩ wa Karitei na ũtonga wothe wa Karitei nĩ wa mwana waku. Nĩguo. He karũgano ndĩkendete mũno ka The Prodigal Son na rũgano rũu nĩ rũhotaga ngoro yakwa nĩ tondũ wa kũmenya nĩ kũrĩ mwanake ũtamenyete atĩ ũtonga wa ithe nĩ ũtonga wake. Nĩguo. Rĩrĩa tũkwaria twaragia ũhoro wa Prodigal Son tũkariganĩrwo mwanake ũrĩa warĩ kĩrimũ warĩ mũciĩ ũcio. Na mwanake ũcio watigĩtwo mũciĩ ũcio nĩwe warĩ kĩrimũ ũyũ woire indo ciake agĩthiĩ kwananga na kũrĩa na ti kwananga nĩ tondũ ciarĩ ciake. Ũcio etirie inheritance yake tondũ nĩ eyũĩ nĩ amenyaga indo icio othe iria agaĩirwo nĩ ithe nĩ ciake koguo we etirie kĩrĩa gĩake agĩthiĩ gũkĩrĩa na akĩnina na akĩinũka. Maandĩko mĩgaka rĩrĩa ainũkire ithe rĩrĩa amuonire nĩ gũkĩra okĩrire harĩa aikaire agĩũkĩra gũthiĩ kũmũtũnga akiuga mwana wakwa nĩ acoka. Mwana wakwa ũrakuĩte nĩ ariũka. Nĩguo. Na rĩrĩa amuonire akĩgwĩcira arora nginya nguo iria ehumbĩte of course tondũ akĩrĩte na nginya gagĩtarũkĩrwo and all that. Nĩ amũhumbire nguo ya kũmũhumba thoni. Nĩ tondũ mwana ũcio rĩrĩa oire inheritance agĩthiĩ nacio rĩ. Harĩ kĩndũ ndaruzire identity yake. DNA yake ĩrĩa ĩmũtuĩte mwana wa baba wao ĩyo DNA ĩyo
ndiathirire mwana ucio aimagarire mwana wa muciĩ ucio na gucoka gwake acokire mwana wa muciĩ ucio niguo Mandiko maraiga brother yake ore wari mukuru ri ena kuria kienda ri akigua shangwe na nderemo na pate na kina maundu maingi na manegene akiuria arutwo wira kimoria niki kurathi na mbere gwitu mwana uyo the first born ari na urimo ndirendo muthenya wa muthi tuhererwo niguo ta ciana cia Ngai niguo tondu uyu mwana aikaragwa ithe na ithe ni mutongu muno mwana uyu ri no we uri atirire Karitei witu mwana uyu ni kiari gwikara oru mwana uyu ni kwari nigetha gina ndaramenya niki kurathi na mbere Paris-ini ya itheri ariko what was happening to him ugo ni konania mwana uyu ri ni agite kwimenya identity yake niu niguo akeagira kiene na akeona ari mundu wa wira na makiria agakirwo gina ni arutia wira tondu nio ahoyaga uhoro akamoria niki gwitu ndiraigua na mwana uri rakinyire kuri ithe akioria fafa really Oathejera my brother ore oire indo ciakwa githi kwananga na nie nduire guku gurutagira wira na nduri wathejera baba werire mwana wa atirire moriu kai utaramenyaga ate indo ciothe ira cie guku ni cia ona koro ungirathejaga oro muthenya ri nduramenya indo ici ciothe cie guku ni ciaku nie ngeyari ngeiga atirire oh foolish son Didn't you know that everything that I have belongs to you? Nikeori one umaruru gwika atia ko tangikara nyumba guku tuikare nawe turugagirwo na tukanyua tuwira waku no gwitia ni tondu ni wimenyete wiyu ni muthenya wa umuthi na Karitei witu ri ni kuri na ciana cia Ngai itare iremenya cione ya thiini wa kingdom ya baba wao ni kuri na ciana thaici matuire mari ciana cia kiroho matiendaga gukura ni tondu kugimara mandiko mariga thiini wa Galatia 4 kwambiriria muthitari wa mbere koiga atiri now I say that the heir as long as he is a child different nothing from a servant though he be lord of all atina ke mugairwo ri ari mwana ri dai na ngurani ya gukorwo akiretwo ngina ni ndungata ino ramutungatira niguo kama koiga atiriri thiini wa Galatia eno ndiguthoma ndu no mathime thomere ati mugairwo uyu riria mwana ri ndangihota kwihokerwo utonga wa ithe mwana niki one tondu meciria make Karitei witu ri mwana waku thaici ni njo ni mwana na tona tunini tona tundu ungitwihokera ngari ni mangari ira wina yo ri ndi atuo niguo mugunda ugurite handu ri uramenya uraka ni tondu wa twana twaku niguo no kana ta ugithi ukere atiriri hii shamba ni yako dadi mam hii shamba ni yako Daddy mam igari ni yako ndungihota niki tondu gatire na haki shako tahimiri utonga wa ithe niguo no ni tondu ni kana na ithu a Kristiano ciana cia Ngai witu ri tondu wa kwaga kumenya kiraniro kiria twerirwo ati githiini wa Kristo ni gitu ri tutwikaga andu a guthaithaga Ngai o muthenya nigetha twigwatire kiria gigitu which is an abuse and an insult before our father niguo ati mwana waku Karitei thaici agirwo ati aturagie maru ati athie prayer and fasting uthie kuhoya baba wao amugurire nguo cia Christmas nima ati mwana waku athiage kuhoya na gufasti nigetha baba wao amutware thibitari arwara mwana waku ahoyage ati ukorage mwana waku haria murango-ini Karitei handu ikire mucii aiganie bagi ya thukuru haria kwenda ikire fridge arute kiria kwenda arie na anyue tondu niingirire kwao ati ukore mwana waku ikarite haria murango-ini ni kurira ararira ahingurirwo murango tondu ngina ndangihutia murango ucio tondu ni mwana na ni kwao mucii so sad na ithu ciana cia Ngai ri riria Kristo wa Ngai akuire na akiriuka ri ni twatwikire agai kasha tekela gosaya ni twatwikire agai ao thamaki wa Ngai witu hallelujah ugai ucio ni uri twagairwo Karitei witu ni uhonio ni gwitikirika niguo ni gutwika athingu ni kurugamaga mbere ya Ngai witu tuihuritwo ni ucamba tondu ithuĩ turi a baba witu niguo andu aria atene Karitei tugithoma mandiko na thiini wa thaburi ni tukuona andu aria mokite kabere gaitu ri aria nio mathaithaga Ngai tondu matioi Kristo ndokite na akuite na nikio mandiko maigaga ati gatagati kao na Ngai ni mehia marugamite gatagati kao na Ngai niguo ati before them ati na nikuona mandiko macio maragia atiriri kairi ithuri ya Ngai ri na njereri ati
atere tirakuona kai guko kwa Ngai gwe gukuhi ate gutinge kuhonokia no riri gatagati waku na Ngai ri ni mehia maike muno marugamite mbere yaku but today Karitei ithuwe na Ngai witũ kĩrĩa kĩrugamite gatagati gaitũ na Ngai ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Hallelujah. Forgiveness of sin. Jesu witũ no rugamite mbere itũ na Ngai witũ na koguo tukirugama mbere ya Ngai witũ ri turugamaga twina ucamba tukiraga Ngai twarora atiriri ni thengio Ngai ni tondu wa kuhonia thengio Baba ni tondu ni uhonetie ni ndamukira uhonio thiini wa ritwa ria Jesu niki tondu mbere itũ gutirugamite mehia mbere itũ kurugamite uthingu wa Ngai no uthingu ucio wa Ngai niguo twaragiriria niguo ucio niguo twaragiriria Karitei witũ magongona maitũ ni matuhu mbeca citũ ni cia tuhu niguo Ngai tugukĩombwo nĩ Ngai atuĩke niwe mwene the heaven and earth acoke atĩ nĩ arĩendaga tũrute magongona nĩgetha twĩkĩrĩke mbere yake gũtingĩhotekeka gũtingĩhota Ngai witũ rĩ he does not swallow his word he does not break his tũtingĩtuĩka tũrĩ ciana cia Ngai na atĩ tũrĩ inamagĩrĩra Ngai witũ tũkarĩra na kũhoya nĩ ũkũririkana kũrĩ mũtumia wagiaga the king amũrĩhĩrie wake ũtukũ na mũthenya kũmũthaitha woi ndĩria woi mũthamaki akĩnoga akĩona gaka gatumia nĩ kangĩire mũno ona nĩguo maandĩko maigĩte nĩ kandanga mũno gaka karĩhĩrie nĩ kanogirie matũ ma nĩguo Karitei witũ ngĩthoma harĩa mbere hanini warĩkia karũgano kau ka mũtumia ũcio tondũ nĩ Jesũ heanaga parable ĩyo rĩ nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga Jesũ akoria atĩrĩrĩ inyuĩ na mũrĩ ciana cia baba wanyu Ngai rĩ mũngĩkĩrĩra harabacĩta mũngĩkĩrĩra nĩkĩ mũkĩarĩria thoguo yes angĩkorwo mũndũ wa kawaida wethaithagwo na machozi rĩ Ngai wanyu mũngĩkĩmũrĩrĩra nĩkĩ why would you shed tears when you are speaking to your father nĩguo tũgiragia kũrĩrĩra Ngai witũ tondũ tũrĩ ciana baba witũ Karitei nĩguo no mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria tondũ ndiuma na mahinda maingĩ nĩma ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jesũ ndahĩtũkĩtie maithori ma gũthaitha baba nĩkĩ nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie gũtũhe indo ciothe thĩinĩ wake koguo rĩ mũndũ ũrathiĩ kwamũkĩra thaa ici ũgĩthiĩ kwamũkĩra ceki yaku PK witũ rĩ ũthiaga ũgĩcimairaga kana ũthiaga ũkĩhoyaga thiaga ngĩcimairaga alafu kwanja ũkenaga mũno wakwĩrĩria mũico wa mweri tondũ nĩ ũmenyaga kamũhuko nĩ gũkorwo kĩna ũrugarĩ na rĩrĩa gathita gatindia harĩ gwa gatagatĩ-inĩ wa mweri rĩ rĩgagũtirania rĩgakuoya juju rĩgĩkwaragĩria kĩmathani na hau nĩho mahoya maingĩhaga andũ magakĩambia kũhoya na gũfast na whatever but guess what Jesũ arauga atĩrĩrĩ why would you cry rĩrĩa ũraria na thoguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrĩra akĩaria na baba wao ũtorĩa ũtarĩra gũkĩaria na baba wanyu wa mwĩrĩ ma nĩguo ũthiaga ũkamwĩra dadi ndĩrenda taikara haha twarie dadi ndĩrenda ũhe appointment njũke twarie ũgathiĩ wabici gwa baba wanyu mũgathiĩ mũkaria na nginya later agakwĩra nĩ tũgĩthiĩ ranji tondũ nĩ thoguo very true but there is nobody who has ever fasted gũthiĩ kũmĩtithe gũtirĩ Ngai witũ twendeirio guoya ndungata ya Ngai twendeirio guoya nginya tuonaga Ngai witũ tarĩ nyabara kana thigari cia kanjũ ma nĩguo that we need to pray and fast na tuhure nguo citu tia kiroho tuthambie muno na ihiga na ithatha na whatever na maĩ na maguta nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere ya baba witũ ũrĩa ũratwĩta ciana ciake ti tondũ wa ciĩko citũ nĩ tondũ Kristo nĩ akuire na akĩriũka nĩma what as an insult ma nĩguo nũndũ wa thoni mũno na wa gũconoka mũno atĩ ithuĩ ciana cia Ngai witũ atĩ nĩ tũrahoya by the way ndiraiga kũhoya nĩ ũru nĩ wega mũno kũhoya no tũtihoyaga gũthaitha baba tũhoyaga kwamũkĩra kĩrĩa baba witũ atũhete nĩguo ma it is different than gũthiĩ ũthiĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga ngakũ na Kĩrĩmani kũrĩa gũthiagwo mahoya ũthiĩ ũgathaithe baba wanyu tarĩ thoguo wa kũndũ kũngĩ ũrathiĩ kũhoya nĩ ta baba wa mũndũ ũngĩ exactly imagine na wewe baba ũcio nĩ baba wanyu imagine na ndwarĩrire nĩgetha ũtuĩke mwana wake nĩ kwamũkĩra wamũkĩire wĩ mũtharaba nĩgetha ũtuĩke mwana wake nĩguo
Kristo witore ni atuhete indo ciothe tondu tuhetwo ni baba indo ciothe thiini wa Kristo. Amen. And that is why we should not cry. We should just go before the Lord with smiling face, telling the Lord, Fafa, ni ndoka mbere yaku. Ndaguteya na ndakunene. Thank you ni tondu wa wihokeko waku Daddy. Thank you ni tondu wa gutuongerera wakwa muthaka. Gutiramakania niki utari nakio thaa ici mundu wa Ngai, but give thanks. Cokia ngatho niki tondu nikirikitie gwikwo. Ngai witu ndari matini ake ena biacara cia gutwikira maundu. Karitei Ngai ni aigerie kihuroko-ini ni ahurukire. Arutire wira thiko ithathatu mugwanja akihuruka rimwe na ria kuigana. Na riu na ithu ni tuingirite kihuroko-ini thiini wa Kristo na ni tuhomokite uria tukagira thaa kenda guthaitha Ngai. Riu tukagira kwira Ngai ni thengi. Niguo ma. Uria tuthia kirima-ini kurira na kwihakania mugu. Riu tuthia kwira baba itu ni thengi. Na kumuthathaia. Na nikio rona turaru nikio rona turaruta tithe na offering faithfully nigetha atiriri dirisite kahiko na mirango nikahiko. Mirango iriku na ndiko Kristo thiini waku. Ni muciari uriko uhingagiriria mwana wake haria akiuma thukuru ati amuragia leo umeshinda ukifanya nini? Hapa wingi. Hebu toa kitu. Hebu toa kitu hapa wingi. Umesikia? Nasikia mlichoma shule. Hapa wingi. Mwana wako gina gukunyomba ogwo uragia rikinya nyumba ri muhimbirie tondu ndungienda kuiga mwana waku ni akuire. Ona ni wotengera guthie kumugira cukuru iyo. Absolutely. Na riu niki gitumaga tutiriti Ngai witu. Tai Ngai witu kai atoye uria ekire. Na ekire atari atumba karite. Tukirekerwo mehia tutehitie. Tukirekerwo mehia tukehia. Whether we believe it or not, niguo gwathire na tithe turatha Ngai, uguo niguo Ngai onire kwagiriire. Niguo. Ati aturekere mehia rimwe na ria kuigana na ni arikirie gwika uguo arekeire thi ngima niguo mandiko maroiga Johana ekeria 3:16 niguo roiga ati ni tondu wa Ngai kwenda kirinde muno uri akiruta muru wake wa mumwe. It is his will. Tutingioria Ngai twithwe tagio ni gukenerera honokio. So as long as you behave like a child, uri havagi kurira nigetha ohone, uri havagi kuriha mathabahu macio turatwira vunja mathabahu ni tondu nduri uremenya no riri ukemenya uri wavunja mathabahu ugatheka amenya aria ni aria matewenia maniguo ni aria matoi Ngai wao niu no ni tondu ni ndimukuranite ni ndire mathabahu ndiravunja. Jesu ni avunjire mathabahu rimwe na ria kuigana. I am blessed of the Lord. Hallelujah. Ndugetekira mundu wa Ngai o haria uri gutwika ati muruti wa wira ni aratwika greater than you. We ni wagio nugukorwo giathana mucii kwanyu. Etekira kuhimara na wetekire ati we mwana wa Ngai na nduri mwana wa Ngai ni tondu wa ciiko, we mwana wa Ngai ni tondu wa Ngai kwenda. Hallelujah. Niwe ngumutigana kiugo kiu ndimwira muri ende ni Ngai na muri arathime ni Ngai na gutiri undu ungi Ngai areka nigetha murathime ni areketie kumurathima rimwe na ria kuigana na kiu nikio kihuroko kiria Ngai areketie gutuhe ati ni twamukire kihuroko na tukamukira kiria githe kidigitu. Very true, very powerful. Amen. Na utanathie ni ngwenda tu apostle okorwo tu ugituhoera niguo na nigetha tucoke tukirikiririe session iyo. Niguo. Amen. Ngai witu mwega na muthingu baba mwega we watuhonokirie utari uratumba ugitwehereria mehia na mahitia maria mwathani tutehitie ona maria tukwihia na maria tukehia ni tondu uguo niguo wari wendi waku. Ni thengio Ngai ni gututua athingu ni tondu wa wendi waku. Thengio Ngai ni tondu turetika ritwa riaku muthingu. Muthenya wa mothe tukirugama na kuga we are the righteousness of God ni turamenya twina ucamba ati uguo niguo uratwita Ngai. It don't matter mundu wa thi aratwita atia no uraringana na uria we Ngai witu uratwita na uratwita athingu waku. Twagutia mwathani rucini ruru hwaini uyu America rucini ruru Jamhuri Kenya twagutia ni tondu uguo ni urikitie gwika baba mwega. Ni kuri na mundu wathikiraria kiugo giki na araiga nie ndi murwaru ingekate nigetha nyamukire uhonio ni tondu ni ndihite thogora wa mbeca nyingi muno ni thiete cikaro nyingi muno kirihaga mbeca. Muthenya wa umothe thiini wa ritwa ria Jesu twamukira uhonio on behalf of whoever that is speaking such kind of a language thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai. Twariria mahinde maya hinya, twariria muoyo mwathani ngoro ene kuritwo ni hinya. Aya mari thibitari mekiritwo oxygen mwathani twaria muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai. Twaria gukira kwa mwathani thiini wa
iganda-inĩ ici Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ kũrĩ na mũtumia mwathani ũroria niĩ na nikamũkĩra rĩ ũciaro rwa nda yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twaria muoyo thĩinĩ wa nda yaku kumanagia na ũmũthĩ we ũigĩte ndũkũingatwo nĩ tondũ ndũkũgĩa mwana ndũkũingatwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ ũkũingatwo nĩ tondũ ndũrĩ na wĩtĩkio as long as you have faith in God receive your seed in the name of Jesus Christ tuharĩria arĩra ritũ mũthenya wa ũmũthĩ twandikĩra tũrĩ arathime Ngai nĩ tondũ guo Ngai witũ nĩguo ũratwĩta na twarathima bũrũri witũ nĩ tondũ we Ngai mwega twarathima president witũ na mũnyinyi wake deputy president mwathani twaria thayũ kuma ngoro-inĩ ciao mwathani nĩ tondũ ngoro ciao ciagĩa na thayũ bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũrakanja mahinya mothe ma nduma na tũkamera they got no power over our nation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai mwega nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twamũkĩra na twagoca amen and amen twakena mũno Apostle Esther busana na Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia na athiĩ na mbere gũkũhũthĩra amen no geithie andũ arĩa othe me kũu a Kenya me kũu mwena wa America especially kũu Texas. Yes, sure I will. Yes nĩ thengio mũno kaita Ngai witũ akũrathime na wĩke wega amen thengio nĩ kũhe kanya kau gakwaria ũhoro wa kingdom ya baba witũ nĩguo nĩ thengio mũno rathimo nawe amen and thank you so very much. You're welcome. Asante ucio etagwo ndungata ya Ngai Apostle Esther Muthoni kuma kũrĩa mwena wa Texas United States of America na rwĩmbo rũrũ rũraina thĩinĩ wa background rũrũ nĩ rwĩmbo rwa Esther Muthoni rwĩtagwo hitho na nowe ũkũinĩrwo rwĩmbo rwĩho ningĩ rwĩtagwo ũkĩroca ngarare nowe ũkũinĩrwo rwĩmbo twendete mũno wĩtagwo Ngai na 11:35 atũhe ciugo njega mũno atĩ imagine mwana waku oke tungumanie hau thĩ akĩrĩraga na arenda benjo mwana waku nĩrĩ arĩoka hau mbere yaku in fact gakwa goka atarĩ kũnjatha daddy ujua ninataka bike daddy ujua tulitishwa kitu fulani angĩkorwo ithuĩ maithe ma thĩ ĩno andũ a mwĩrĩ na thakame nĩtũĩ kũhe ciana citũ indo iria njega rĩ niki kiratũma ũkorwo na nganja ũgĩthiĩ mbere ya thoguo no ũkorirwo ndũrakĩmenya toguo Apostle Esther arauga no ũkorirwo ndũramenywo nĩ baba wanyu na wĩ mwana wake no angĩkorwo nĩ ũramenya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo mwene thĩ na igũrũ betha na thahabu nĩ ciake nĩwe mwene mũthenya wa ũmũthĩ ndiramenya nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũgĩthiĩ kũinamĩrĩra andũ magũteithie ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma ũkorwo wĩna nganja atĩ baba wanyu ta rĩu ndũngiuma haha ũthiĩ ũkore baba wa neighbor ũthiĩ ũmwĩtie bithi aca niĩ baba wanyu na angĩkorwo mũtongu atĩa ndingĩhota gũka gwĩ baba wanyu nyanjie kũmwĩra baba ndĩrenda ũndacĩrie kana ũndware aca ũcio nĩ baba wanyu ngũthi kwĩ witũ onokorwo na mũithikiri ũcio nĩwe baba witũ rĩu rĩ baba wanyu wa matu-inĩ baba witũ wa matu-inĩ he's our daddy he loves us atwendete mũno na toguo Apostle Esther uga atĩrĩrĩ nĩ twatũmirwo twĩciria atĩrĩrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ atĩ Ngai witũ nĩ ta atĩ ũgĩthiĩ mbere ya Ngai nĩ ta Ngai nĩ ta mũthigari wa kanjũ God is a loving father. In fact atwendete gũkĩra ũrĩa maithe maitũ ma gũkũ thĩ matwendete korwo wamenya wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo ndũngĩnyita rũthĩa mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ korwo wamenya Ngai ũrĩa akwendete baba wanyu ũrĩa akwendete korwo wamenya angĩkorwo kana kau gaku we ndũkomaga nĩ kũigua atĩ nĩ karaturwo nĩ igego angĩkorwo umaga mairũ nyingĩ mũno ũgateng'era wĩiguĩte mwana waku nĩ arwarĩra cukuru angĩkorwo baba wa thĩ ĩno na hihi nĩ mũrĩu nĩ anyuaga kana maũndũ marĩa mangĩ angĩigua kana gake atĩ nĩ kona kaũndũ na hau bara aumaga ihenya we ũreciria baba witũ Ngai wa matu-inĩ ti baba atĩ gũtuĩke atĩ rĩu no akũherithirie na akũhũre na ndwari na maũndũ maingĩ aca ũguo nĩguo kameme kau ka mũingĩ. Thank you so much Apostle Esther.
Yes, gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ thaa 11 na ndagĩka 41. Rwĩmbo rwega mũno rwa Esther Muthoni. Na rĩu ndungata Ngai Apostle Esther auga atĩ we waiguire kũ atĩ kaingĩ rĩmwe nĩ twatũmirwo twĩcirie thĩinĩ wa makanitha hihi atĩ nĩgetha baba wanyu akũigue no nginya mũthiĩre na kanyamu, atĩ no nginya mũrutĩre mbegũ. Apostle Esther aratwĩra atĩrĩrĩ, we ulisikia wapi atĩ mwana ume cukuru akore gate yao ĩhinge, akore ithe mwena ũcio ũngĩ wa gate, mwana agetana akauga baba mũtikehingũrĩra, ithe akamwĩra no nginya wenyitithanie na mbegũ ya ngiri no nginya wethe kanyamu nĩgetha ũingĩre kwanyu. Mwana wa mũciĩ no nginya enjoy gũkorwo mwana wa mũciĩ. Na twathomerwo rũgano rwega mũno rwa Prodigal Son, mwanake ũrĩa wakinyire handũ akĩra ithe rĩu niĩ ndagimara nĩngwenda indo ciakwa nĩgetha thiĩ ngeonjorithie. Thĩna ndwarĩ mwanake ũyũ gwĩtia indo, thĩna ndwarĩ kwĩra ithe nĩngwenda gũthiĩ kumagara na nĩngwenda igai rĩakwa, tondũ nĩoĩ haki yake. Kwĩna andũ me thĩinĩ wa nyũmba ya baba na matiũĩ haki yao. They don't know their inheritance. Matiũĩ ũgai wao, igai rĩao matiũĩ. Nĩ wacio rĩu marathiĩ gũkora baba wao mamũthaithage tarĩ baba wa neighbor. Ũrakora baba wanyu na hĩndĩ ĩyo nĩ baba wanyu mũgũciari akwendete mũno wĩ kana gake, tĩ ũkamũkora wĩhũrithanĩtie hau tu na ũrenda kũgũrĩre tu gabenjo. Niĩ ona ingĩona mwana wakwa okĩte kũrĩ niĩ tungumanĩtie hũrithanĩtie, ndĩmũrie nĩkĩ mwana wakwa no akũra baba no ngũrĩre benjo, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ mũno nginya kũrĩ niĩ. In fact no nyende kũria nyina ta njĩra thĩna wa mwana ũyũ nĩkĩ, what is the problem? That is your right. Wewe mwana wakwa nĩ batiĩ gũkũmenya, na in fact tiwe wathurire ũtuĩke mwana wakwa, nĩ niĩ na mamu wanyu. Nĩ ithuĩ twakũrehire thĩ ĩno, Ngai nĩwe wagũthurire, Ngai nĩwe ũgũtuĩte mũthingu. Actually kiugo kĩa Ngai kiugaga he has given us the power to be called the children of God. Nĩ kũheo tũhetwo hoti wa gwĩtwo ciana cia Ngai. Kuoguo Ngai nĩ baba, na angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai nĩ baba wanyu rĩ, mwanake ũyũ twĩtaga Prodigal Son, tondũ nĩ tũkĩonaga ta arĩ mwanake tarĩ mwega, no niĩ nĩ ngwenda kũhana Prodigal Son ũcio ũrĩa ũramenya atĩrĩrĩ, anytime ingĩigua ndenda indo ciakwa ngebange, dadi indo ikĩrĩ ciakwa ndũnengere ngebange. Na ithe ndarĩ na option, no kũmũgaĩra mũgaĩre indo ciake agĩkĩmwĩra kiumagare. Thĩna wa mwanake ũyũ nĩ atĩ athire akĩhũthĩra indo ciake ũru, no ma nĩ atĩ nĩ amenyete kĩhoto gĩake gĩa gwĩtia indo ciake. No mũrũ wa nyina atũrĩte kũu nyũmba-inĩ ya ithe, nyũmba-inĩ ya ũtonga, gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kũu, no atũraga kũu. No mũthenya ũrĩa mũrũ wa nyina acokire agĩthĩnjĩrwo, okire kwĩra ithe atĩ baba nĩkĩ gĩatũma kĩng'ori ũke ũmũthĩnjĩre ndegwa, na niĩ ndũrĩte gũkũ ndũrĩ wathĩnjĩra nginya kori. Ithe nĩ gũtheka thekire amũrire Thiong'o, no rĩtwa tũrageria kũhũthĩra nĩgetha understand. Nĩ Thiong'o na kĩng'ori, kĩmũra Thiong'o biũ Thiong'o, Thiong'o ndagwĩta maita maigana, maita matatũ baba. Githĩ mbũri ici ititũraga gũkũ rũru ruothe, githĩ ng'ombe ici ciothe na ndegwa ititũraga gũkũ, ona korwo ũkĩraga rũcinĩ ũkamba ũkarĩ. Kwanja nĩ waigua mũndũ, kwanja nĩ mũndũ wĩna meciria manini mũno, kwanja arera ithe ndũrĩ wathĩnjĩra nginya kori, ona no kĩhũne. Ithe ramakio nĩ mũriũ akamakio atĩrĩrĩ, ta imagine mwana waku agĩkũhoya rũtha nyũmba gwaku akie TV kana anyue cai, atienda gwĩka ũndũ atĩ arenda kũrĩa mũgate, dadi oi please nakuomba nataka tu nikule slice mbili ya mkate. Ona weithe wa mwana ũcio nĩ ũkwanjia gũkorwo na nganja, what is the problem with my child? Nĩkĩ kĩũru na mwana wakwa? Kiugo kĩu nĩ kĩenda gũkĩra na njĩra nene mũno, na Apostle Kimani William nĩ atũraga uga atĩrĩrĩ, arĩa arĩa angĩ matiĩtaga Ngai baba, we ũkamwĩtanga baba mũnyinyi. Nĩ baba witũ, baba witũ nĩwe mwene mũthenya ũyũ, baba witũ nĩwe mwene irĩma, ng'ombe, makiri, irĩma igũrũ, baba witũ nĩwe mwene betha na thahabu, baba witũ nĩwe mwene ũhonio. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma wĩcirie atĩ baba wanyu ũcio ũkwendete mũno no akuoya kũherithie, atĩ agũthĩnie, atĩ nĩgetha ũtũre mũtũrĩre wa ruo nginya ũgakua? No way.
enaido. Our God is a responsible father. He is a loving father. Atwendete na njira ya magegania muno na ni Ngai mwega. Rucini rumuthe baba itu aragukinyiria wega wake. Urokigia na kwimenya ati we wi mwana wa Ngai. Wimenye tiga guthina kugitetaga ukinugunikaga baba nanyendete ngakuhana. In fact ndi omwana waku ngicemania nake na kuu bara akiururaga kuri andu akiuga baba ona ndakoragwo mwega baba ni andiganeirie baba hana ona baba wanyu hende niguo akiraga kia kauga we urura wanegena ri wamenya ndi thoguo ri ni ukangora kuri andu tururite na kuu bara tunegenaga twiraga andu mathina maitu andu matangituteithia tuturaga na kuu twabararagia mahoya maitu kuri andu matangituteithia. Apostle Esther atwira atiriri angiginya mwiragwo ukana bia torenda kuhaka baba wanyu gutire mbeca ungithie kuruta na reke njokere na njuge gutire mbia ungithie kuruta kanitha-ini ati nigetha hake thoguo akurathime. Baba wanyu uramuhaka ati nigetha akuhe bithi githe we nduri baba wanyu ona okorwo hinda kiri hau presently ni ukiri guka wanyu uri mamu wanyu na kirugamite ithenya-ini ta ria baba wanyu ni ri uri wathi kumuhaka na ciringi igana ati niguo akuhe ngiri? Ni ri uri wathi kumwira baba? Ni uri wathi wa kumukoroka mura riu nie ndoka riu nie ndoka nigetha ngunengere ciringi ngiri igiri na ri mawone kana ni ukundeithiriria wone kana ndikomaga guku? Acha, you are dad. Uthiaga hau mwirite na confidence ugakora gitigia kikioneno kamwira dadi ni ndoka dadi ndirenda kina dadi ngani ni aranjogotha na nikio kiugo kirauga ati ni arirwaga na aria marwaga na ithuĩ tondu ni baba witu. He is our father. Aria matukagirira ni ari mokagirira ndirokora na huo guo guthite kana gakwa we wagokirira no nginya wani ngukirire neo ne automatic ona ti kwenda ni kiundu kiuma thiini wa mundu kugutha mwana wene tuhuti mwana tuigua mwana waku ati anga kihurwo na hau nja kana agekwo automatically wita muciari kana ithe kana nyina no nginya uriumagara nigetha rwe nacio mararwa na mwana waku. Niki tukinyete handu tukanjia kuona Ngai tatari baba witu tari baba wa andu angi tatumuthaithaga tari nginya ati tumuthaithe na twike maundu. Gutire igongona unabatara kuruta mwari wa ithe witu nigetha uhone. Gutire igongona unabatara kuruta ati nigetha baba wanyu akuhe kiria urenda. Igongona ria rutirwo rimwe na ria kuigana ni Jesu Kristo. Kiugo kia Ngai kirauga ati akioya mehia maitu mothe akibaiga mutharaba-ini agituika kirumi nigetha tutuike kirathimo akioya mirimu itu yothe nigetha tuhonage. Niki giki kiratuma uture ungirikaga uture utetaga utire na mathina ukiririra baba wanyu. Apostle Esther ni wadathimo muno rucini rwa umuthi. Woi rekei twimenye ari na ithe witu. Wimenye rucini rwa umuthi. Wimenye menya wewe mwana wa Ngai. Menya wewe mwana wa Ngai nduri neighbor ya Ngai. Turathaitha Ngai ni tari neighbor ni tari mdosi witu. Ni turi ungithi gukora manager wanyu umuthaithia kuongerera mushara kana umuthaithia ati umuthaithia ndaga gubute wira ati uthaithage mdosi waku. Ngai witu ni baba witu. Ruburu ni rwa The Victors Chapel International metagwo Asafites. Na ngorire muthe ndenda guthakira nyimbo hii utaciguite muno wakamembe kau kamwigitigeretie ndagika 10 cia ndethi na cara. My mom wa Power Banana, God bless you so much. Wewe Ngai monene ma na gutire Ngai ugetawe. Wewe Ngai monene ma na gutire Ngai ugetawe. Wetumbirwo
Ngai nginya Kĩangoma, kameme ni tosha. Nagotire Ngai ũngĩ tawe, wewe Ngai mũnene ma, nagotire Ngai ũngĩ tawe. Ũgũciria nĩ wendo mũnene atĩa Ngai atwendire naguo agĩkaruta mũriũ Jesu Kristo. Ũreciria Ngai agĩkaruta mũriũ kĩakue oe ruo oe mehia maitũ anyararwo Ngai atige riri wa matu-inĩ. Ũreciria nĩ wendo hana atĩa? No gĩciria wendo ũcio rĩu wa baba nĩ wathirire atĩ rĩu no aremwo nĩ gũkũhe kĩu ũrenda, atĩ no aremwo nĩ gũkũhe school fees, atĩ rĩu wendo wake nĩ wathirire akũhete Jesu, atĩ rĩu no aremwo nĩ gũkũhe ũhonio, atĩ rĩu baba witũ no aremwo nĩ gũkũhe nyũmba, no aremwo nĩ gũkũhe ngari. Nĩ nĩkĩ kĩratũma ũkorwo ũtamũkĩrĩte na itamũkĩrĩte? Nĩ tondũ tũratiriti baba tarĩ baba wa neighbor. He is our father. Ucio watũrutĩire mũriũ Jesu Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ tondũ wa mehia maitũ. Nowe baba witũ ndarĩ aracenjia, ndacenjagia nĩguo kiugo kĩrauga. Nĩ Ngai ira ũmũthĩ na tene na tene. Angĩkorwo nĩ arutire mũriũ agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtamũĩ, kĩrĩa gĩtamwendaga, how much more ekũruta wendo ũcio kũrĩ we thaa ici? Nĩkĩ kĩratũma wĩtange ngoro? Na nĩkĩo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, mũtikanetange ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Ndũkanetange ngoro angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. No wĩna reason ya gwĩtanga ngoro, wĩna gĩtũmi kĩa gwĩtanga ngoro angĩkorwo ndwĩhokete Ngai. Kĩrĩa kĩratũma ũkĩre rũcinĩ wĩtangĩte mũno ngoro nĩ tondũ ndũrĩ na mwĩhoko na ndũrĩ na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ baba wanyu. Ti guoko kwa mũndũ gũgũkinyĩtie hau ũkinyĩte, nĩ guoko kwa Jehova, nĩ guoko gwa baba. Gũtirĩ mũndũ wa kwarahũra rũcinĩ rwa mothe, koguo ndũrĩ na mũndũ ũbatiĩ gũtinda ũgĩthiĩ kũ-explainĩra, ndũrĩ na mũndũ ũbatiĩ gũtinda ũgĩthiĩ kũgia na gũtanga nĩ ũndũ wa mathĩna maku rũcinĩ rwa mũthĩ wĩna thoguo. Kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩgũthomithia, ũgĩthĩrĩrũ baba wanyu ti gĩtonga, githĩ baba wanyu ndaikaraga Runda, githĩ baba wanyu ndaikaraga gũkũ ũguo Milimani na kũrĩa kũngĩ, ũcoke ũke ũnjĩre atĩ ngũteithĩrĩrie, atĩ ngũrĩhĩre bithi ya natharĩ. Kaĩ tũtoĩ baba witũ nũ? Kaĩ tũteyũĩ ithuĩ tũrĩa? Ithuĩ twĩ ciana cia baba, twĩ ciana cia Ngai. No nginya tũrũgame ta ciana cia Ngai, twamũkĩre kĩrĩa gĩ gitũ. Mwanake ũrĩa prodigal son erire ithe nengera kĩrĩa gĩ gwakwa, no mũrũ wa nyina atũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya ithe gatagatĩ-inĩ ga ũtonga na indo, atekwĩmenya we nũ, nginya atĩtagĩie ithe atĩ thĩnjĩra kori. Thank you mũno Jackie Shee nĩ tondũ wa gwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana Jackie Shee. Rwĩmbo rũrũ naruo rwĩtagwo nĩ guoko kwa Jehova, Zipi Gaciengo, rũgĩtũrĩkĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njokie ngatho mũno cia mwanya nĩ tondũ wa we kũnyitanĩra hamwe naniĩ Facebook family. May God bless you so much. Ngũririkania atĩ mũthenya wa Thursday nĩguo mũthenya wa rũciũ twĩna memorial kũrĩa kanitha-inĩ wa House of Hope kũrĩa Kayole stage ya Rasta. Tũgakorwo kũrĩa ithuothe aini, atungatĩri, amemerekia, nĩgetha tugĩre ũhoro ndungata ya Ngai Bishop Godfrey Migui.
Muthenya wa ira ni turathire kuria Kirima Ngai na turahurukia DJ Munga na njokie ngatho muno ni tondu wa Bishop JJ hamwe na atungatiri aria othe Bishop Jane King'ori aria othe maranyitiriire igongona riu. Ngai aromurathima. Njokerie Joel Mushembe ngatho muno na ni tondu wa kuyumiriria gutigwo ni murata wa hakuhi muno na bado uratuthondekera igongona riu riragirira. Njokerie Kadaitu Sekjen mundu gwitongoni wa Thuita ngatho ni wirutiri wake indo ciake kuhuthika kuria. God bless you so much. Ma DJ mothe muri avata, all the DJs, God bless you so much. Aini aitu tutongoretio ni wa chairman Ben Githae. Ngai aromurathima ni muronanirie wendo munene muno. Pastor Sir James muri andu agoro, my brother Karango muri andu avata ni kurugama na Munga. Munga ndarari muini arari DJ, no wendo ria muronanirie ta aini. Ngai ndakanariganirwo ni giko kiu. Na leo ndenda gukorwo ngiumagara rucini rwa umuthi njokie ngatho cia mwanya muno ni tondu wa kunyitanira hamwe nani nigetha giti giki ngoro ngieherera muthuri hete gitio muno gwitwo Gatonyo wa Mbugua na mutheki ngei nigetha makorwo magitwara hurira rucini rwa umuthi na gikorwo ngiuga thank you so very much ni na Karanja wa digital tukorwo tukiumagara tucemanie muthenya wa rucio muthenya wa Thursday tugicemania tomorrow gutigana rwimbo rwa Jackie Shee manyitanaire na Sammy K rwimbo rwitagwo Murata. Thank you so very much. Ndukariganirwo wi mwana wa Ngai na Ngai ni baba. A very good morning kuma kuri niĩ njitagwo PK Kamau wa Karite. Bye bye.